Nĩ aikari a matura ma Njogu na Karia-inĩ Mũkũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ matũkũya makĩrũngana gũtetia gwakwo kwa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matura maya merĩ. Aikari aya arĩa mambĩrĩirie na kũhinga barabara ya Kabonge gũthiĩ Kĩbũrũ maugĩte nĩ manogete nĩ ciĩranĩro cia gwakĩrwo ndaraca ĩno. Nitani ngiinũka rĩ hũthagĩra 200 na hande njĩka hũthagĩra 710 ngĩigwo nja. Rĩu thiaga mũcunguko mũnene na kũhĩtia mũno ndaraca ĩrĩa harĩa rĩ athuri maitũ nĩ manyuaga. Rĩu magwaga rũĩ tũkamarutaga rũĩ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yagũrire mũgũnda na gwaka barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matura maya merĩ, no thĩna ũkoretwo arĩ ndaraca. Gavana wa igũrũ akiuga ndaraca ĩno ĩ rungu rwa kĩara. Watu wa Kirinyaga wanahitaji hiyo daraja, si ndio? Na kwa hivyo kama hawataweza kujenga hiyo daraja, mimi na wabunge tutakaa chini tuweke pesa tuijenge. Aikari aya na arĩa nĩ arĩmi a kahũa na ndũma maugĩte makoretwo magĩtangĩka kumĩria magetha mao na no marĩhire ciringi 300 kumĩra kuona no mahũthĩrie barabara ndaihu. Na nĩ twereirwo na andũ arĩa magũrĩo mĩgũnda makĩrĩ ho no ndaraca ĩtirĩ yoka. Rĩu kĩhoto gitũ tũrenda tũgĩe ndaraca nĩgetha tũhotage kũringa mũrĩmo ũrĩa. Na rĩu niĩ ndĩ mũhũri wa biacara wa ndũma, nguithagia ndũma na ciringi 200 kũreherwo Karia-inĩ o harĩa ndĩngĩreherwo na ciringi 70. Na kuona gũtirĩ mũndũ ũkoretwo agĩthikĩria kĩrĩro kĩao makinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere gũtabania mĩrũngano o nginya rĩrĩa marĩtangĩkĩrwo na makĩrwo ndaraca. Ndo ĩmwe ngathiũrũrũkia na kibikibi 250 na ni ngokĩra ĩno na magũrũ na mũgongo ũtirareka. Kĩu nĩkĩo kĩratũma twandamane ũmũthĩ ndĩ mũrakaru ũmũthĩ njugire ndĩngĩruta wĩra ũngĩ ngũruta wĩra ũyũ wa kwandamana nĩgetha wagĩrĩru woneke. Ithuĩ tũtirorio ũndũ ũngĩ, tũrorio ndaraca ĩkĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ yeheranĩtie na mateta maya ma aikari akiuga nĩ ũteti ũraingĩrio nĩ aikari aya na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩyo yagĩire gwaka ndaraca ĩno. Ningetaka kukumbusha gavana, hiyo ni responsibility yako na unajua hiyo ni kazi yako, sio kazi ya mjumbe. Lakini kwa kushindwa kufanya kazi, nishatafuta pesa ya kufanya hiyo kazi na contractor tutampeleka, na hatutakubali mtu yeyote atuletee siasa hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũkũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.